onjoria aria marutagira wira thoko-ini ya City Park guku Nairobi gutafania murugano makimenereria uruti wa wira wa thoko iria marigainie ya witemere makiuga ati niyo kihumo kia mathina maria makoretwo makigerera. Thirikari kuria a Kenya menyite muthiuri amuthogora wa hinya wa thitima waya kuongerereka thutha wa gikiro kia maĩ ndemu-inĩ mũgwanja gucoka thĩ kumana na riũa inene. Negatho muno makiria ni gwitikira gutucagura mutauri bitu na njira ya cieko ni wagaki wa muthoni ritwa riakwa ni mumbi wa Chege. Na riu njetukano iria ikoretwo thiini wa kiama kia Jubilee ni kirite mihaka riu mwahumwe wa kiama ukiambiriria mutaratara wa gutigithukania Jubilee na ngwataniro ya Azimio na matanya magwikiranira ngirimiti ya kurutithania wira na thirikari ya Kenya Kwanza. No mwahoge naguo ugitongorio ni mwandiki munene Jeremia Kioni ugite Jubilee ndirauma thiini wa ngwataniro ya Azimio na ihinda-ini riu ni yambiririe mutaratara wa kung'ethanira na aria maratabanirie mucemanio na President William Ruto kiumia-ini giki. Kimani wa Ngũnjiri niwe uratwambiriria na riboti ino. Kihuhukanio gia kiuteti kiria kigumeire kiama kia Jubilee kironekana ta giteguthiraga giatira na riu njetukano gatagati ga atongoria kiama-ini giki ironekana kwarara maona makiria. Umuthi mwahumwe wa atongoria no ambiriirie mutaratara wa kweherania Jubilee na ngwataniro ya Azimio la Umoja na muoroto wa atongoria ya matongoretio ni mũmbunge wa Yala Kanini Kega ni gwetha njira ya kurutithania wira na ngwataniro ya Kenya Kwanza iria iri thirikari-ini. No naguo mwahuri uratongorio ni Jeremia Kioni wiyumitie ati Jubilee ndirauma thiini wa Azimio. Ruhonge rwitu rwa nekirwo uga ni rwambiriria thabari ya kweyeheria muungano-ini ucio wa Azimio na tucoke tunanire njung'wa na aria hihi tungihota gukorwo tugitwarana thabari imwe nao. Koguo ni kuga na njira nguhi kuria ni Misiri ni trauma riu twerekeire Kanani. Sisi Jubilee hatutoki Azimio. Kama unataka kuondoka we nenda na utusiwadiata. We do not even want your smell be left behind. Gatagati-ini ga kiumia giki ambunge matanyihiire 32 ni magiire na giikaro na President William Ruto. Kioni akiuga ati riu mutaratara wa kung'ethanira na aria arauga ni marang'athiria kiama ni ambiriirie na umuthi atongoria Sabina Chege, Aden Keinan, Fatuma Dulo na Kanini Kega ni mandikirwo marua ni Kioni ma kumenyithio wigie itanya ria kung'ethanirwo nao. No na kio gikundi giki gia atongoria na kio kiuma na mucemanio ungi mwanya na makinyaniria kweheria Kioni na David Murathe utongori-ini wa Jubilee na Kanini Kega murwo kwa ithenya ria Kioni arita mwandiki munene nake Keinan akioya giturwa kia Murathe arita munini wa muikariri giti. Kioni ti secretary general wa kiama gutire marua angiandika ma kiama na maritwa maya ni magukorwo matwaritwo kuri registrar wa political parties tondu ithuĩ ni twafuata watho kuringana na watho uria wandikitwo. Kioni amenye kiama kia Jubilee ti kioski yake na ti duka yake. Atiokira ogone kuriego ni mutwe akauga ekorwa na guku. Wale ambao wanafikiri wanaweza toa viongozi wa Jubilee ovyo ovyo, ukikaa huko kado kado chauri yako. Tuko hapa kuishi na hatutoke hapa. Ndumiriri iria ehanitwo ni munene wa ukinyaniria kiama-ini kia Jubilee Polikapu Hinga yugite ati mucemanio wa NEC uria utafanirio mwena wa Naikuru ndunarumirira mitaratara iria ibatie na ati maria makinyanirio mucemanio-ini ucio matingitikirika. Akiuga ati Kioni na Murathe matinging'athurwo iturwa-ini ciao na ngucanio ino ironekana ta iguthie cacite matuko-ini maguka. Kioni na ng'etheri yake makigeria kugucaniria no we na uge wa kiama. Ithuĩ turuga turenda thayo na tukunyitana hamwe turi abunge na atongoria kiama kia Jubilee turore mwerekero uria mwagiriru biu kuri andu a bururi wa Kenya na andu aria turugamirire. Ni tuguikara thi na tukunanira njung'wa na thirikari iria iriho, thirikari iria iratongorio ni mugathe William Samoei Ruto. Ni tuguikara thi nao.
Ngwatanĩro ya Azimio ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩcemanio ya mũingĩ gũtetia thirikari ya Kenya Kwanza, no Kioni wonekanĩte agĩkĩrĩra mũno mĩcemanio-inĩ ĩyo, na ona gũtuĩka president wa tene Uhuru Kenyatta nĩwe mũtongoria wa Jubilee na mũikarĩri gĩtĩ wa Azimio, Mohoro wanĩrĩire mogarũrũku ma ũtongoria ndũnagweta kana Uhuru nĩ agũcenjio. Uhuru Kenyatta atakuwa ndani ya Azimio mpaka mwisho. Wale ambao wamelipwa kule State House kuja kuharibu vyama, watuondokee, waende, watuache, wananchi wanaumia. Azimio ndio mlengo ambao utajali masilahi ya wananchi. Ithuĩ tutuĩte na matua tũtingĩcokia bũrũri-inĩ ũyũ witũ harĩ maandamano, tondũ andũ aitũ mena mathĩna maingĩ mũno, na mau nĩmo mathĩna marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria tũgĩka oversight ta mbunge ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio nĩakinyĩrĩirie ometa ngwatanĩro matirakũrana William Ruto ta mũtongoria wa bũrũri. Raila arĩtie o hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos, kũrĩa ningĩ atarĩirie marĩa mangĩ marakinyanĩirio mũcemanio-inĩ wa atongoria arĩa mathurirwo ngwatanĩro-inĩ ĩno mũthenya wa ira mwena wa Manzoni. Mwena mamwe ma maũndũ maya arĩ gũkinyanĩria kũregana na mũtaratara ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩbangĩte kũhũthĩra harĩ kũihũria mathenya ma makamishna IEBC, na ho gũtindĩkĩrĩria thirikari ĩgũithie ngarama ya mũtũrĩre. Mũcemanio wa mũingĩ mwena wa Mavoko ũkĩte thutha wa Raila Odinga ukorwo na gĩikaro na atongoria arĩa macagũrirwo rungu rwa ngwatanĩro ĩno mwena wa Manzoni mũthenya wa ira, ũrĩa muoroto waguo ũrarĩ kũrũnga ngwatanĩro ĩno thutha wa gũkorwo kĩonania ndariri cia mĩatuka. Mũcemanio-inĩ ũyũ, mũmbunge wa Lang'ata Felix Oduor nĩarahamũrithirio thutha wa gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa magĩire na gĩikaro na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi, ũtongoria wa ngwatanĩro ĩno ũgĩkinyĩrĩria matikwenyenyeka ona matigara marĩ anini. Azimio therefore asks its elected leaders to shape up or ship out the flirtations and cohabitations with the Kenya Kwanza regime under whatever pretext is totally unacceptable. Wale ambao wamelipwa kule State House kuja kuharibu vyama, watuondokee, waende, watuache, wananchi wanaumia. Ujue wewe ukinunuliwa kwa pesa kama kuku sokoni, umeharibu maisha yako. Gũkĩrĩ ũguo, President William Ruto nĩorĩtie atongoria matige kũingĩria ũteti wa ciama arĩ gũtungatĩra mũingĩ. It will be very unfair if we go on a trajectory again to engage in an exercise of trying to bring another conversation about us, the leaders, when the people are waiting for their part of the deal. Kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa Raila ahithũrĩtie marekĩrirwo mũcemanio-inĩ wa ira, Raila akĩhinyĩrĩria mũingĩ no mũhaka ũregane na kwambatĩrio kwa indo, na oho oria thirikari ya Ruto ĩheane gĩtũmi kĩa wagi wa irio bũrũri-inĩ ona thengia ya ciĩranĩro kĩheri gĩa kũnina mathĩna maya atanaingĩra ũtongoria-inĩ. Next week tunafungua bunge, tukirudi kule sisi tunaenda kuwapigania bei za vitu zote zirudishwe wapi? Baba angekuwa rais leo, watoto wenyu wote wangekuwa wamepata pesa ya kulipa shule. Those subsidiary legislations ambazo zitasaidia wananchi to get the real benefits under Constitution 2010. That's one of them. Kile kitu imepanda. Haya yote ni ahadi ambayo Bwana Ruto alipeana wa Kenya. Tunajua wa Kenya wako na shida mingi wakati huu. Wako na shida kiuchumi. Kwa sababu gani? Bwana Ruto hakujua ya kwamba angeweza kushinda uchaguzi. Alikuwa anatoa yale ahadi, maana yake alikuwa anajua atakuwa na jukumu ya kutimiza. Bunge ya Senate nĩĩrĩga kũhĩtũkia mũtaratara ũrĩa waheanĩtwo nĩ bunge ya kĩbũrũri ũrĩa ũkũhũthĩka gwetha arĩa megũthũrima makamishna erũ wa kamĩtĩ ya IEBC. Atongoria a Azimio rĩu makĩhĩta kũng'athĩria mũtaratara ũyũ. Kesho wanataka kubadilisha sheria ili Ruto peke yake achague IEBC Chebukatis wote. Mtakubali hiyo? We will not participate in a process that does not involve the people and whose result is predetermined.
Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM ndanetigithia gũkĩrĩra thirikari nĩ gwikia atongoria ngono na njĩra itarĩ na kĩharĩro warĩ thutha wa kwĩrĩkana kwarĩ na njama ya gwikia ngono ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i. Juzi walienda kushika Matiang'i. Matiang'i anashikwa lakini bado hakuna charge sheet. Na tayari askari wanapelekwa. Wakiona kama wengi wamewadhika, wanasema hakukuwa na watu. Hakukuwa na watu. Wanafikiri sisi ni wazimu. Wale ambao tuliona na macho walikuwa ni watu gani? So walikuwa ni askari. Na tukimurika riboti ĩngĩ, mũthia kanjũ ya magavana na President William Ruto nĩ maiguithanirie igũrũ rĩgiĩ ũrekereria wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti. Rĩu thirikari nene ĩkĩranĩra kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa gĩtarekereirio. Kũringana na President, no nginya honge ici cierĩ cia thirikari irutithanie wĩra, rĩu akiuga matukũ ma gũikaria kĩgĩna gĩa kaunti nĩ mahĩtũke nĩ mahinda, kuona nĩ ũndũ ũcũngagĩrĩria kũherithĩka kwa mũingĩ ũrĩa wetagĩrĩra motungata matiganĩte ma kaunti. Mwandĩki witũ Batara wa Mwangi nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Thutha wa ndũgamano ya ihinda iraya ĩgiĩ ũrekereria wa kĩgĩna gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti, rĩu magavana othe makirie kwao kuona thĩna wa wagi wa kĩgĩna kĩiganu. Mũcemanio ũrĩa ũtigĩrĩire President Dagĩtarĩ William Ruto aingĩrĩra nĩguo kũmatha kĩhonia nĩ ũkinyanĩire atĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kĩgĩna nĩ gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩothe kĩrĩa gĩtarekereirio nĩ kĩarekererio kũrĩ kaunti. This summit offers us an excellent opportunity to work out a solution that will alleviate the distress suffered by business which have been pushed to the brink of bankruptcy by long-standing unpaid dues. We are working closely to implement the resolutions made in Nanyuki. We shall strengthen the intergovernmental sector working groups and ensure that all strategic issues are canvassed at that level. President Ruto nĩ agwetete bata wa ũrekereria wa kĩgĩna gĩkĩ, rĩu akĩgiritania gũcerithĩrio kwa ũrekereria wakĩo ta ũndũ ũngĩcũngĩrĩria kwĩgucia kwa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere makĩria matũũra-inĩ. We are not meeting here to discuss positions. We are not meeting here to discuss parties. We are meeting here to discuss the governance of the people of Kenya. We have a cardinal duty and responsibility to think together on how Kenya can be better. Indeed, looking back, we can point to improved road networks in our small towns and villages, increased access to water and secure environment. Kuona kaja ya magavana ikoretwo ĩgĩthukania mahinda kwa mahinda na thirikari nene kuma kũmbwo gwa thirikari cia kaunti. Rĩu magavana nĩ morĩtio kũhĩmbĩria kwa mũtugo wa waranĩria harĩ ikĩro ciothe cia thirikari handũ ha ndũgamano cia gũthima na hinya ũndũ ũmwe na gũikanĩria mĩario. I have already issued instructions that the county policing authority that will be chaired by governors be immediately reinstated and put in place, because I believe that counties and county governments have a duty and a responsibility, and they have unnecessary input in making security in their counties a priority. Ndũgamano gatagatĩ ga thirikari nene na kanjũ ya magavana ĩkoretwo yakĩrĩirie kwa ihinda iraya, kũrĩa ona thengia ya mũnini wa President Rigathĩ Gachagua gũkorwo na gĩikaro gĩa hakuhĩ mathaa 6 na magavana ta ciumia 2 hĩtũku, gũtirĩ kĩhonia gĩakorirwo gĩgĩkinyanĩrio. But we give the governors time to settle down, and you had wanted to come and engage the governors, to listen to you and understand you, and to appreciate where you hold devolution. This goes to show our commitment to achieving our specific goals as well as your vision for this great nation. Kanjũ ya magavana ĩkoretwo ĩkĩendekithia kuongererwo kwa mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa kaunti ithukagĩrwo, gũkũ ningĩ kaunti ikĩmenereria gũikarĩrio gwa kĩgĩna gĩacio nĩ rũhonge rwa kĩgĩna. Ũmũthĩ mathire kũrĩ kaunti makĩrũgamĩra ciringi birioni 103. The COVID-19 pandemic. Ona kũrĩ ũguo ndũgamano ya mũigana ũrĩa kaunti ciagĩrĩirwo nĩ kũgaĩrwo ũkoneka kwa gũkorwo wonete anja. Kaunti ikĩendekithio kũgaĩrwo ciringi birioni 425 harĩ mwaka wa kĩgĩna wa 2023 nginya 2024 ũkĩringithanio na ciringi birioni 405 iria rũhonge rwa ũgai wa kĩgĩna rwendekithĩtie. Ithabu rĩa kĩgĩna rĩrĩ rĩkĩritũhio kuona rũhonge rwa kĩgĩna rwendekithĩtio ciringi birioni 380. Hadi Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi.
Nĩ ngatho we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũikirie oro hanini no nĩ tũracokereria na riboti makĩria ndũkehere mĩtambo-inĩ. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Mũgũnda nĩ kuona na kũhutia. Nĩkĩo ithuĩ ta Farmhood Ventures Limited tigagĩrĩra nĩ wona, nĩ wahutia na nĩ wegwatĩra. Tarĩki 11 February 2023 tũramũnyita inyuothe aigithia igongona-inĩ ritũ rĩa kũheana title deeds. Oho nĩtũgakorwo tũkĩrugũria Pema Gardens mwena wa Matu. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie barabara ĩno ya Kivandini Masinga bypass nĩ mwĩrigĩre kwĩna maĩ na thitima. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 harĩa tũramwendia na thogora mũbacĩrĩre wa ngiri 300 hamwe na title deed. Kwa ũhoro makĩria no tũcerere wabici-inĩ citũ Ruiru Taũni, Doctors Plaza 2nd floor kana Thika Taũni Maisha Heights 3rd floor. Thimũ citũ nĩ 0704 000 333. Farmhood Ventures Limited, guiding you to own. Upgrade your DSTV package to enjoy all the content you love. That means if you're on Access and you upgrade to Family, you get boosted to Compact. If you're on Family and you upgrade to Compact, you get boosted to Compact Plus. And if you're on Compact and you upgrade to Compact Plus, you get boosted all the way to Premium. Double Valentine. Mwezi huu wa mapenzi, spread the love na Lotto Valentine's double. Jishindie kati ya shilingi 200,000 na shilingi 1,000,000 na mpenzi wako wa Valentine's atapata pesa kama hizo. Kuna 10 fully paid couples holidays kila wiki kwenda Mombasa, Diani, Mount Kenya, Masai Mara na Naivasha. Tuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1,000 kwa paybill number 77700, account name KTV. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mũroreri wa Kameme TV. Rĩu no amũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa PAN. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Etikira ngunyitio geni o rĩngĩ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩathiĩte na mbere na gũkinyanĩria thirikari yake thutha wa kwamũra aikarĩri iturwa na arũgamĩrĩri a bodi na honge itiganĩte cia thirikari hamwe na arĩa mamũrĩtwo nĩ ũrĩa warĩ president wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ Nelson Havi ta mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata mbeca cia ũkũrũ-inĩ, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Kĩgo Njenga na andũ angĩ Kĩhĩri. Njoroge wa Kimani no tũharĩrie riboti ĩno.
Kuringana na rĩanĩrĩra rĩa ngathĩti ya thirikari ya tarĩki 10 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Kĩgo Njenga amũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata mbeca cia iria itoĩkaine enenea nĩruo Unclaimed Assets Authority. Kwamũrwo gwa Kĩgo ũrĩa ũrarirũkagia bendera ya kĩama kĩa UDA hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku nĩ gũtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge. Gũcokeria His Excellency the President William Samoei Ruto nĩ gũkorwo ahete mheshimiwa Kĩgo wĩra, no nĩ tũratanya ona bodi ĩngĩ gũthondekwo ĩgiĩ ũhoro wa njohi. Nĩ tũrahoya His Excellency the President kume mũndũ gũkũ Gatũndũ North, tondũ Gatũndũ North nĩwe tongoretie na ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi. Kĩgo amũrĩtwo ciumia nini tu kuma atongoria kaunti ya Kiambu moria President William Ruto amũthukĩre gĩtĩ kĩa bata thirikari-inĩ kumana na wĩrutĩri wake kambĩini-inĩ cia Kenya Kwanza. Arĩa marĩ magavana Jack Raguma wa Gĩthumo rĩu nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata thothaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ rwa Sasra, nake ũrĩa warĩ gavana wa Nandi Ndagĩtarĩ Cleophas Lang'at ekũrũgamĩrĩra rũhonge rwa ũthondeki wa ngora rwa Rivertex gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa mbere ya Rũgongo Charles Jagagua amũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa bengi ya Consolidated Bank, nake ũrĩa warĩ mũmbunge wa tigania ya irathĩro Josephat Kabeabea egũtungata ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũhũrana na indo itakinyanĩirie ikĩro nĩyo Anti-Counterfeit Authority. Ũrĩa ũrarĩ mũhũranĩri gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Nyeri Town David Kamiro rĩu nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya New KCC kũrĩa arakoragwo arĩ mũmemba. Shaka Kariuki amũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũramata ũcindani gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Competition Authority, gũkũ nake Salim Mahihu akĩamũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ũigithia. Angĩ nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Daniel Chemno, ũrĩa rĩu amũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ KPCU, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Nyatike Eddie Kanyanga nake amũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Kenya Nuclear Regulatory Authority, gũkũ nake Sakwa Bunyasi akĩamũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kĩoneki gĩa 2030. Arĩa mamũrĩtwo na arĩa ingĩ nĩ athiriti a thirikari ya Kenya Kwanza mekwambĩrĩria wĩra orĩo gũkũ ũrĩa maranyitĩrĩire iturwa icio magĩtigithio wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Na tukimurika riboti ĩngĩ, Akenya mahota kũgũmĩrwo nĩ kuongerereka gwa thogora wa hinya wa thitima angĩkorwo riũa inene na rĩrĩa rĩcũngĩrĩirie ng'aragu nene no rĩgũthiĩ na mbere na kwara gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũkana ũyũ ũheanĩtwo nĩ Minister wa mahinya Davis Chirchir akiuga gĩkĩro kĩa maĩ ndemu mũgwanja iria nene no gĩthiĩte na mbere na gũcoka thĩ, ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩria kũhingwo kwa ndemu ya Masinga na kũnyihia hinya ũrĩa ũrutagwo nĩ ndemu ici mũgwanja. Wangui wa Mũirũrĩ nĩwe ũtũharĩirie.